mugeni muno mitambo-ini ya Kameme kayo kamuingi especially mathaa-ini mahomuka muthuri ndirenda tukorwo tugitaretanga nake maundu matiganite nigetha ihinda riri kurigana na unduire wa Mugikuyu ni ati nirio tui imwana ni ithiete kana ihini irathie gukirua na ihinda riri nirio ni season iyo na maundu maingi ni makoretwo makiyumiria ugakora ati kwina mitaratara miingi ria irakorwo igitwo kwina kundu kuingi gutiganite kuria andu maratwarwo nikio ndirakira tukorwo tukigira thiini wa ndereti iyo muthenya wa umuthi koguo no wega kwakwiririe na wikare wicemba nigetha angikorwo hi hena kaundu ngikorwo na kiurio ngikorwo wina kio no unyandike kurikira 20014 ona kana njuyo nake thwa ndagika cigana njuyo no arikorwo agitunengereria namba yake ungikorwo kaundu ngenda gwitaukirwo makiria ni tondu uyu ni unduire wa Mugikuyu kuma matuko mana hau kabere. Muthuri wi mwega? Yo ndakuona ina thayo ndina thayo na ngacokia ngatho yes ni kunyitwo ugeni guko Kameme ni kikwendaga witamburukie wega ni tondu athuri angi muthuri akigwa hena muthuri uroka gutarĩria horo wa kirira kigie irua agakirigwo muthuri ucio ni uriku. Njitagwo Irungu wa Kariuki ndi Mumbui rika ria Maina gwitu ndi Mumbui wa mbere wa Ndumbu gwitu ni itura ritagwo Kirere kwa muthuri etagwo Kariuki wa Gicango na maitu etagwo Mwarimu Koreta wa Irimu no ndigeikaraga guku Nairobi mwena wa bypass Kahawa West ndi muthuri wa kiama ndungata ya kiama na ya ruriri rwitu rwa Gikuyu. Thank you. Karibu sana mitambo-ini ya Kameme. Nĩ ngatho muno. Na nĩ gukoretwo na maundu maingi muno na muthenya wa muthi nĩ njuhe maundu maingi muno tungiaria uhoro wigie unduire witu uhoro wigie mitaratara na mikire ya maundu ya Mugikuyu. Ngwendaga atwambe twarie uhoro wigie irua na tukiaria uhoro wa irua ri ni turamenya kwina maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere na mivango mingi koretwo ikiharirio tatwire uhoro wigie mutaratara wa irua ihinda riri. Nĩ ngatho muno. Irua ria mwana wa kahii kuringana na unduire witu ni ituika na ituika ni kuma gikiro kimwe guthie gikiro kiria kingi na irua turumagirira irua ria mwana wa kahii tondu ni umwe wa mawatho maria matano ma Mugikuyu. Ni kuri watho wa Ngai na Ngai ni arikanire na Gikuyu ciana cia kahii ni ciriruaga. Ni kuri watho wa bururi witu wa Kenya thiini wa constitution ni wetikirite irua ria kahii. Ni kuri watho wa ruriri ta Gikuyu o hau ngugite mbere Gikuyu kuma hindi ya rika ria iregi ciana cia ihii ni iruaga tondu mwana akuraga na marungo akaima irungo ria kihii akaingira irungo ria mwanake. Na ni kuri watho wa nyumba na muhiriga tani ndi Mumbui wa mbere wa Ndumbu gwitu ni kuruagwo koguo no nginya tugakorwo tukiruithia ciana citu tondu ucio ni thiri wa maitha maitu na ngomi citu. Na ni kuri watho waku mwene ta mundu kiumbe ugetwira cira ugetwira itua kahinda ga kurua ni gakinyu na ukiri Mugikuyu ndugithie gukimunya igego taria makimunyagwo igego. Koguo irua ni ituika niguo makiuga tukiuga na Githungu ni right of passage. Yes. Ni hari miaka ĩrĩa tugaga niyo miaka ya mwana wa kahii wa Mugikuyu abataire gukorwo akirua. Mwana wa kahii aruaga ahira kuhira ni gucenjia mwiri mwiri ukoneka ni ambiriria kugia na ciega atarari nacio ona thauti ni garurukaga. No riu tondu kirira na kiama ti static ni dynamic ni tunyitithanagia na maundu maria mekuo ni undu wa uthii wa na mbere koguo ringi ni tungaidagwo ni cukuru kana level ya kirathi 8-9 hau uguo kuringana riu kwina grade mwana ucio ni akoragwo na miaka mikinyu. Okay. Tondu tungigitara miaka iri ingiria cukuru nayo ni ria thomete mwana ucio ni aharirikite kuigana. Na uhoro uyu hihi ndwambiriirie na kuria tene muno ndwari popular muno na kuria tene maundu maya ma uhoro wa athuri a kiama gukorwo makinyita mwana tutu atuhi makamacokaniriria hamwe nigetha mamahekirira ndwambitie tene muno kundu kuingi riu ni hingo ukoretwo kihana ta uingirite kundu kuingi andu aria mathie kiganda-ini ri aria mari ku last year ri aria mari ku last year but one ri na aya mekuo ri maheagwo kirira kimwe. Mutaratara wa athuri a kiama muheanire wa kirira ni umwe
tondu kirera gitu kia rurire rwitu ni kiri wigananu rugongo ruria na rugongo ruria rungi ni tukoragwo twina ndundu ya maturanguru, ndundu ya athuri a matathi, nacio nayo na githungu tugaga ni policy makers. Koguo ni tutambagia mutaratara nginya wa rika muheanira wa kirira ugakorwo ri umwe tondu unduire waitu turumagirira nginyo cia maithe maitu. Hatire maundu ma unduire maitu twiongereire tiga hihi no tugicenjie hanini tondu tutigikira nguo iria ciagikiragwo hindi yo ka guthie maguru, no mutaratara witu wa muheanira wa kirira woruithia ni umwe. Tariu ni ngoretwo ngiguo na kuria gwitu kuria mukurwa-ini ukaigua ni maracokaniriria tumwana twa tuhi nigetha makorwo makimuruithiria ku kwina angi ukaigua ni mwena wa Naikuru, angi ukaigua ni mwena wa Nyahururu na kundu ta Murang'a ona guku Nairobi. Kirira kiu nikio ndiroria atiriri ni gikoragwo ki uniform ati uria anake aria mararua me kuria mukurwa-ini na aria mararua me Nyahururu na aria mararua me Nairobi, kirira kiu kimwe ni kimwe. Ituge cia kirira gitu ni kubundithia ciana citu horo wa thahu, mugiro, kirumi na macungiriro mwaka wa kwigita na maundu mau ri ni gikuo. Ni tubundithagia ciana citu horo wa thingu, wathiki, mikurire miega, mitugo miega. Kugo icio nicio ituge iria turumagirira ruthiomi no rutigane hanini no ndumiriri ni imwe. Na riria gwatuika anake kana tumwana tu ni twakirua twagituika anake ni kumagia hau ni ukiguaga ni makeagwo rika ukerwo riri ni rika rina riri ni rika rina riri ni rika rina ni kuri horoco wa kuiguithaniria irika riria rirarua ihinda riri ni kwigurikara hingo kwari El Nino rika ria gwika maundu manoguo uria tuthiite na ringi season ciukite riu rika ta riria riu rikuo tha icire ni hari na wiguithanirio wa ni rika ririku tiga ni mwahu kana andu amwe kuhikika hanini tuagirwo matua ma rika riria rigikorwo kuo ni athamaki na nio twitaga athuri a matathi merungu rwa maturanguru na national office ya kiama ndumiriri karutio na rugongo igaikirukio nginya thi na rika riu ria mwaka uyu ni maiguithanirie na magatuhe grade 9 ya mbere tondu rika rihananagio na undu uria wikuo kihinda-ini kiu o toguo aheana ngerekano ya El Nino toria kwari nginya na covid toria kwari na Gen Z mwaka urari ho rita riri mwaka uyu ciana iria tukuruithia imwana iria tukuruithia tuguciga rika ria Gen Z Gen Z tuguciga rika ria grade 9 ya mbere tondu thiini wa bururi witu level ya githomo transition yo gukorwo kwa kuma grade ni hindi kuria kwa grade 9 ya mbere koguo riu riria ni rigui already andu ni maiguithanitie athuri othe a kiama handu hothe mari tondu mutaratara wa kiama ni umwe ni tuiguithanirie. Kiuria kihaha gitari very popular kia horo wigie irua riri rathi na mbere mundu gwitwo Muthoni wa Wanjariria arituika ni ambiriria guthoma matangatho haha no wigue matangatho maria maingi ni macio horo wigie irua. Kiuria ni atiriri ona ari mitaratara ya unduire ni mutaratara wa Mugikuyu ri uhoro uyu ni uingiritio riu ukoneka kamweke ka biashara handu ha ona gukorwo tukiruithia tuhi twitu nigetha tugatuika na kiega anake acio magacoka gutuika athuri ega tondu mambiriirie na kirira haria kana ni mundu agakira akona hena thukuru hakuhi na ni marahingire riu agekira bana yake. Gwera kwari uhoro wa kiama na njeri uhoro wa muthuri wa kiama Mugikuyu kiama kina miaka 800 na ituika ni rakoragwo kuria irua miaka yo yothe ndiragweta koguo ciana cia ihii citurite ciruithitio ni athuri a kiama na wiwira wa athuri a kiama na ni mutino muno hangikorwo no haingirire biashara kana haingirire andu mangiciria wira wao no wa kugitira mwani undu wa kumeranagira matuike a kuruithania. Hena example na tinauru kiama gitirwaga na thirikari tondu kiama nginya ni registered thiini wa Register of Societies thiini wa thirikari kimitaratara ya thirikari. Joke heane
example kiama nakio gituraga na kanitha koguo nĩ tũkoragwo twĩna ũiguithanio atĩ kanitha ĩngĩenda gũteithĩrĩrio nĩ kĩama nĩ ũndũ wa mĩheanĩre ya kĩrĩra, tondũ mũheanĩre wa kĩrĩra wĩgiĩ ũthingu, wĩgiĩ maũndũ mau matatũ ngũtarĩirie ma thahu, mũgiro na kĩrumi, ũcio nĩ wĩra wa athuri a kĩama. Na tene ona twana twambagĩrĩria kũharĩrio irua tũrĩ o tũnini. Kanitha yoka just around 1890 kana 1880s hau ũguo. Na no ũririkane kanitha iria cia mbere hihi gwakwo nĩ Thogoto na tumutumuna kũrĩa kũngĩ 1900s. Yes. No tũngĩgĩa na ngwatanĩro njega na stakeholders arĩa mangĩenda tũkorwo tũkĩruithia hamwe, tũtirĩ na problem ithuĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtunyagwo wĩra witũ tũtaremetwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mabataro mwanya mwanya mao kana ma andũ kĩũmbe. No kĩama kũringana na ũndũire witũ nĩkĩo kĩgiĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ, na nĩkĩo tũharagĩria nginya twana twitũ kuma tũrĩ o tũnini. Tũkaga natuo twana twa tũhĩĩ tũkaga natuo kĩama-inĩ. Tondũ kĩama ti event, kuga nĩ kũrĩ mũtemi wa thano na wa themithũ. Kĩama ti event ya mũthenya ũcio mwana ũcio nĩ aruithio na inũke. Nĩ harĩ mũtaratara wa kũmũgimaria meciria thutha-inĩ, na kĩama no kĩo kĩhotaga ũguo. Tondũ nĩ tũmabuataga ona mathiĩ high school rĩrĩa kũrakĩrĩ na secondary school, tũkamaikaria thĩ nyingĩ mweri wa 8, tũkamahe seminar ĩngĩ ya kũmarũmĩrĩria hakuhĩ o mweri wa 8, tũkamaiga na clusters kana na mĩaka na marika arĩa kũringana na rĩrĩa maruĩte, tũgaikara tũkĩmabuataga tũkĩmarũmagĩrĩria, tũkamagaika kĩrĩa tũngiuka na gĩthũngũ evaluation, nĩguo tũkona nĩ marakũra me cienyũ cia Ngai na me anake ngerewani kũringana na matanya ma maithe maitũ, tũtikanakĩrĩhio thirĩ nĩ ngũmi nyingĩ. Haya, he kĩũria kĩngĩ ngwenda Bwana Irũngũ ũcokie, kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa mwana ũyũ wa kahĩĩ tũrauga, especially mwana ũyũ ũrarerwo rĩngĩ nĩoka nĩ arerwo nĩ single mother, na mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ arakira kauga weri ndarĩ na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kĩama-inĩ. Mwana wake rĩ ona akũmwĩkĩra ngari yake akinya nĩ arĩkia grade kana grade 8 nĩ akũmwĩkĩra ngari-inĩ yake amũtware thibitarĩ athiĩ ekwo minor operation acoke nake mũciĩ. Thengio mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega na gũtirĩ mwana ũtagĩrwo nĩ gũkorwo ena ũithe. Tondũ mũtumia ũcio nĩ arĩa maitũ, nĩ ta matata maitũ na twĩnao matũũra-inĩ, na mwana wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ũithe nĩ mamawe. Airĩtu acio nĩ maciarĩtwo mena brothers, nĩ maciarĩtwo mena anake angĩ ona ũrĩa magĩciarĩtwo marĩ airĩtu atheri. Ngai ndagĩgĩkorwo akĩmenete famĩlĩ yao mũno akamaima mwanake ũmwe thĩinĩ wa rũirigo rwa famĩlĩ ya kũrĩa maimĩte. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo ũithe nĩguo ciana icio cigakũra ciĩna mũmatari na ũrĩa ũrarũgama nao ta ithe, tondũ tũtigũkĩenda kũrora kũrĩa ciaimĩte kũrĩa ciaciarĩtwo ta kũrĩa cirakũra, nĩguo cikore ciĩna riri wa anake na ũndũrũme. Tondũ tukiugaga mwanake rĩ nĩ gatoka ka mũciĩ, mũirĩtu rĩ onake ndakũrorwo wega na kũrũngwo na gũtarwo rĩ nĩ mũtuga kwene, no ũgatigwo mũciĩ ũcio ndagĩka ya mũico nĩ mwanake. Koguo nĩ aheagwo ũithe. Ona ithuĩ athuri a kĩama nĩ tuoyaga ciana icio cia atumia acio matarĩ ahiku na tũkamahe munagatho agatuĩka ithe wa mothe, ithe wa ciana ciothe icio ciĩ kĩganda-inĩ. Koguo tũtikwenda matwarwo thibitarĩ macoke mainũke, na nĩkĩo tũkorwo na nginya seminar ya aciari arĩa othe mararuithia, kana nĩ ũgũcoka ũruithĩrie gwitũ kana ndũkũruithĩria kũrĩ athuri a kĩama. Tũkũhe mataro ma kũharĩria mwana waku agĩũka kũrua, tũkũhe mataro ma ciĩrĩgĩrĩro cia mũgĩkũyũ mĩikaranĩrie yake na mwana wake atuĩka mwanake, tondũ nĩ akĩra kĩrũngo kĩrĩa mũrĩikaranagia nake kĩhĩĩ na mĩikarĩre nĩ yacenjia. Koguo tũtiendaga gũconsider nĩ single mother, tondũ no agĩkorwo rĩngĩ ona ithe nĩ kũhurũka hurũkire kĩmũtino nĩ wa rũrĩrĩ rwitũ na nĩ tũmaiyũkagia. Na ona ũcio ũtarenda ũtoĩ kĩama nĩ twĩraga athuri a kĩama okorwo hena kahĩĩ kau gaitũra na nĩ ka rũrĩrĩ rwitũ, etha nĩ kao through athuri a nyumba 10 ũgokaga nako kĩama, twambĩrĩrie gũkaharĩria na gũkarera karĩ o kanini, tondũ nĩ witũ na tũtuĩkaga nĩwe mũthamaki ũrĩa Ngai atũigĩire wa matukũ magoka. Hehi mũtumia ũngĩkorwo akĩrĩte hau akaigua atĩrĩrĩ na kamwana gakwa ka mĩaka 8 10 rĩ
niĩ no nyende gathiage kũu gũthiagwo kana no nyende gathiage kũu kĩama-inĩ gagagĩthiĩ nĩgetha gagagĩtarwo nĩ athuri acio gagaikarania na athuri acio tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ twana tũu rĩngĩ ũguo waiga rĩngĩ mũtumia ũcio ena mwana wa kahĩĩ no nĩ ararigwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa nginya kũrĩa araikara environment ĩrĩa araikara rĩu ona mwana ũcio no athire ona we agĩthiĩ gũcera rĩu kamwana gaka mumaga thutha agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ ciama-inĩ cia atumia mwana gaka ka mĩaka 8-10 kamuge magathutha angĩambĩrĩria angĩkorwo akĩenda kana weigue no nyende mwana wakwa agathiĩ kũrĩa athuri harĩa maracemania kana harĩa macemanagia nĩgetha akamũkĩra kĩrĩra kĩu itũra macira ma itũra ma kũrehe thayũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena nginya mũthuri wa kĩama thĩinĩ wa komiti ĩrĩa thirikari ĩrathuga ya kũrehe ũiguithanio matũra-inĩ arĩa twĩtaga nyũmba kumi tondũ thirikari ĩrĩa nini mũno nĩ family na mũtumia ũcio nĩ single mother nĩ family kuma hau thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ next nĩ ya matũra-inĩ na matũra-inĩ hau nĩho hena mũthuri wa kĩama mũthuri wa kũiga thayũ na kũrehe mataro na ũiguithanio thĩinĩ wa itũra mũthuri ũcio nowe ũngĩrehe twana tũu maithe mao matoĩkaine kana manyina matoĩ kũrĩa mangĩthiĩ kũherwo kĩrĩra tondũ ithuĩ irua ritũ ta athuri a kĩama twambagĩrĩria kũharĩria mwana kume mũnini ti ceremony ĩno ya kahinda-inĩ gaka aroka kũrĩkia thukuru kana transition ĩno ya gũthiĩ level ĩyo ya gĩthomo tumambagĩrĩria kĩama-inĩ nĩ tũkoragwo na group ya twana twa mĩaka ĩno nginya ĩno kĩama-inĩ makaigwo kando na mwarimũ wao o ũrĩa marathiĩ makũrĩte makaigwo kando na mwarimũ wao koguo ciana icio nĩ ciũke nĩ tũkorwo na space yao tinya matũthiaga kũrĩa nĩ kĩama tũthiaga kũrĩa na nĩ tũkĩrĩ na nginya irio ciao nĩ tũmaharagĩria na maciari acio makorwo me free na kũnengera athuri a kĩama ciana ciao nĩ ciũkaga nyingĩ na cioka na athuri a kĩama no macokaga magacinũkia na magacinũkia gatene mathaa oro mega magacokerera aciari acio again nĩ tũrageria mũno gũtheremia kĩama matũra-inĩ tũkorwo tũgĩakia mĩaki mĩingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka na kwaria na thirikari nĩguo matũhe space kana matũhe kũrĩa tũngĩhota kũrĩra kĩama o ũrĩa devolution yarehire services kũrĩa thĩ kwĩ mũingĩ na thirikari ĩrehete services kũrĩa thĩ kwĩ mũingĩ ona ithuĩ noguo tũrenda gũkũria kĩama nĩguo gũtikagĩa na mũndũ ũngĩkorwo agĩceragwo kana akĩrigwo ũrĩa angĩkinyĩra kĩama. Yes. Thank you. Na ngwenda gũkũria kĩrĩa kĩhana ndũkamba gwĩcokia ũgĩthagumie nĩgetha tũgĩcoka rĩ nĩkĩo ngwenda tũkorwo tũgĩcokia. Hihi ũhoro wĩgiĩ irua rĩrĩ rĩrekĩrwo makanitha-inĩ uge waku ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ harĩ irua rĩrĩ rĩrekĩrwo makanitha-inĩ tondũ nĩ moete ũhoro ũyũ wa nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ hihi nĩ gacĩra ga biacara onao monete kana nĩkĩ irua rĩrĩ ũratuĩka atĩ ũraigua rĩu o kanithana nĩ ĩna igongona rĩa irua ngwenda tũgĩcokererie thutha ihinda rĩtarĩ kũraya gũkũ studio twĩna mũthuri wĩtagwo Irũngũ nĩwe tũrathiĩ na mbere tũteretete nake we Mũgĩkũyũ nĩ wega rĩngĩ ũgakiraga tũkorania tũkinyĩte ha twĩta kana Mũgĩkũyũ akinyĩte ha oro irua rĩrĩ how important nĩ wa bata gũkinyĩria kĩwango kĩrĩkũ na gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ watwara mwana waku kũrĩa kwagĩrĩire na rĩrĩa atuĩka nĩ athiĩ kũu gũthiaga atĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga makoragwo magĩthiĩ na mbere ihinda rĩtarĩ kũraya tũgĩcokereria na kũrĩa kana November ĩno K24 nĩ makũharĩrĩirie mwago mũnene mũno wa rege na mwago ũyũ nĩguo Good Vibes Festival na ũkareherwo nĩ Luciano live in concert nĩ kũrĩa ASK The Dome Jamhuri Park Showground tarĩki 22 November agora tigiti ũmũthĩ harĩa Little Event Ticketing advance ticket regular nĩ ciringi 2,000 VIP nĩ ciringi 4,000 na VVIP nĩ ciringi 6,000 gate-inĩ regular nĩ ciringi 2,500 VIP nĩ ciringi 5,000 na VVIP nĩ ciringi 8,000 tucemanie ASK The Dome tarĩki 22 November kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tũringithie the latest cia Luciano. Hihi nĩ ũĩ Absa kadi yaku ĩna hinya wa mwanya kadi ĩno ya Absa tũkũrĩha bills tu eni ingĩra nduka-inĩ wĩke shopping na ũswipe ciringi 1,000 gũthiĩ na igũrũ kana wĩke transaction 5 thĩinĩ wa app ya Absa o ũguo tu wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra ciringi 1,000,000 o mweri kana ciringi 100,000 o wiki. Ici ti story cia jamba
eno nĩ game changer. Kuma tariki 1 September nginyagia November tariki 30. Thaka kandi ciaku wega na Absa. Milioni 1 niwe yetereire. Mawatho na mitaratara kuhuthika. BCLB number 0000264. Share website inaitwa absabank.co.ke. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We murimi ukoretwo na thina wa kugitira mimera yaku ta nyanya, waru na vegetables kumana na tutabi na igunyo mithemba mingi. Riu wina kihonia. Kihonia ni dawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited. Dawa organic ithondeketwo iri ya mwanya igitagira urimi waku ona ninge igakorwo iri safe hari weta murimi. Kumenya maigi mwaria ungigacirithia urimi waku ugitumira Agripest twara hoke oroshine ha mitambo-ini ya Kameme kayo ka muigi. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera utari road safety campaign kuma guku Petans. Muthenya wa muthi ndi gukurungai reke nyambe ndonye ha Petans. Manager uhoro waku? Wanafunzi habari zenu? Tuko salama. Swali moja. Ukifika mahali kuna triangle imeshorwa ng'ombe inamaanisha nini? Ni kivukio cha ng'ombe. Achole. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount ukavudivyo ni NTSA accredited instructors magatigirira ni watu weka a competent driver. Tonya ruhonge rwa Petans hakuhe nawe. Thimo ne 0721 328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Ne thaigiri na ndagika 27 mathaa ukimenyithio ni Onja Majarin. Onja Majarin ne njaga muno hindi iri urekira toast-ini, pancake oginyagia keki-ini. Irigukaga wega na ne njaga hindi ya breakfast, lunch bite ona kana riria mwina snacks cia kwirorera movie. Onja Majarin ni yendetwo ni aciari Kenya ng'ima na cio ciana no gucuna iracuna thani ni kuigua wega. Wathie duka-ini etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Jumamothi ino yukite ya tariki 8 Kameme FM na Kameme TV ni magakurehera mugithi munene kuria mwena wa Naikuru nikigwa kuhuihwo murio outdoor arena haria Jacaranda Sports Bar and Grill Naikuru nigokochamania na pilot mwenyewe first officer Jeff Joroge wake kwa kuhuihwo murio na marina DJ Kariz 254 magakorwo magaretio ni Grayson Whiskey na ugakorwo na iheo nyinge kuma Grayson Whiskey Black na Grayson Whiskey Gold. Mugithi no gaukinyira live kuhitukira Kameme TV ne Jumamothi ino yukite. Kameme kayo kamwe. Kameme tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari Kameme 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Saimo Ajeri rwimbo rwitagwo kirira kia Mugikuyu na ni rwimbo ratukinyiria thaa 2 katika dakika 35 mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi nie ngetwo kata na twina muthuri gwitwo Irungu guku studio na he mundu wa juria te on akona kura Facebook arigwo iucho kari Irungu wa Kirere Igwa athuri majitaga Irungu wa Kirere majitanire na kuria njiarirwo. Yes. Sari coincidentally ria ndaigirire kiama twari Irungu 3. Irungu mwagitwo wa Karori tondu kana Karori. Na ucio ngi nake ni ndagitari agigitwo Irungu ndagitari. Muthuri murata wakwa chairman wa mwaki wa Githurai 45 ito Mwalimu Kinyua. Nake athukumagira gwitu na ni anjui turi anake na ku. Nake akiuga uyu akiri Irungu wa Kirere. Riu ria kirumirio. Ni hore umire Irungu Kirere ni baba. Ni Kirere ni baba wanyu no ni itura. Itura riria njiarire. Ito Irungu wa Kariuki. Ni ndero ngugeithia muno ni mundu gwitwo ri. Mweshuria kumheshimiwa kuria wa thogori. Ukuria Mudoro. Uria wa kuria Mudoro ni anjirite ngugeithie muno. Na andu ingi marathie na mbere manjirite ngugeithie. Andu ino wega gitambulukio na niki kiudio muthuri wa kiama getha. Ni ndi uira waku. Ni uri uira wako wothe wina guo. Ari kuo muthenya ucio. Ni hega na bwana Kigoci. Ona Kigoci ari kuo. Ona Kigoci twari nake. Wege yaku gitia giukitwo nginya ni muthamaki. Ni ona muthamaki ari kuo. Ni maturanguru. Chairman wa county ya Nairobi Mugwe wa Njuhi. Ekunjirite ni mugeithie muno. Ni ageithike muno. Ni ngukihutia undu githutha-ini. Haya hena riri hena kiuria ngukuritia. Kiuria kigie uhoro wigie kanitha gukorwo igirira kana igitabania
reke tutige kuga kuingirira tuge igitabania uhoro wa irua ria mwana wa kahii tukoria kana kiuria ni atiriri ni mbeca monete kwina mbeca nyingi kana hihi no kuona marora he handu athuri hena gap kuria gwa athuri makona ma feel gap iyo ni kiuria kiega muno hatire na gap na hatire na ithenya athuri maremetwo ni wira wao tondu mbere onake Jesu no aruire kimwe ta Muyahudi ona Ngai ni erire Ibrahimu athii akarue tondu giakire githuri gitari kirugu niguo mahote gutwarana thabari me hamwe no kanitha nawe kihanaga kirira kia Muyahudi matingikihota kuruithia ihĩ citũ cia rũrĩrĩ na kĩũyahudi kiama nĩ twahoyaga Ngai ona kanitha itanoka no ndikwenda kwaria uhoro wa kanitha muno tondu kiama ithuĩ athuri a kiama tũtiroana na kanitha na tũrĩ o kanitha-inĩ na tũtiroana na thirikari tondu kiama nĩ gĩtambũre nginya nĩ thirikari mũtaratara wa irua ti mũhũthũ ũguo kanitha yoyaga tondu mbere kĩhĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũiguithania na mamawe tondu we warĩ rwĩra rwao gĩthiĩ kĩhoe irua no ndũĩ biti ĩyo kanitha ndĩngĩkĩgweta tondu o marahunjia kĩũyahudi na matikĩũĩ ũndũire witũ irua rĩhoyagwo atĩa na mbũri ithano mationa nongorio cia mbũri icio nĩ irĩkũ no nĩ ndĩrakenera makanitha mamwe tondu nĩ monete wĩra ũcio ndũmakoniĩ na makanyitana na athuri a kĩama na ũnjĩtĩkĩrie mahinda marĩa ho heane ngerekano ta ithatũ ngwambĩrĩria kũrĩa gwitũ Kangari nĩkuo mami aimĩte aihwaitũ akwa me Kangari kanitha wa Catholic kũu no anyitanire na athuri a kĩama ada chairmanship ya muthuri witagwo wa Ngirethi na Father Martin makinyitanĩra irua rĩu rĩtongoragio nĩ athuri a kĩama no kanitha nĩ amaheire gĩikaro na nĩ ũkaga kũmahe mataro example ya kerĩ nĩ ha mwĩhoko athuri a mwĩhoko wendani na gĩthũrai ada chairmanship ya chairman witagwo Kantata nĩ kũnjĩrĩte ngũgeithia ndageithĩka mũno na ndĩronire mena nginya kũrinũ koguo nĩ manyitanĩte na makanitha na nginya kanitha wa Catholic handũ twatirie nao Saturday acio makahandĩra irua athuri a kĩama makorwo magĩtongoria example ĩrĩa nene mũno nĩ headquarters cia gũkũ gwitũ Nairobi cia kĩama kanitha wa Orthodox kũrĩa gwĩtagwo Kagira kũrĩa Dagoretti South na nĩkuo gwakĩtwo mathingira marĩa tũthiaga mĩcemanio ya headquarters cia Nairobi na nginya national kanitha wa Orthodox naguo nyitanĩte na athuri a kĩama ũkamahe nginya wako mũgũnda make gwa kũruithĩria ciana na gwa gũtarĩra ciana cia rũrĩrĩ gũthiao nginya nĩ atumia makabundithio ũhoro wa ũnyakenyua therefore kanitha ĩngĩhota gũtigĩra o ũrĩa tũmatigĩire wĩra wa kũhunjia ũhoro ũcio mahunjagia ũhoro mwega na wa gũgathiĩ igũrũ naguo ũhoro wa mĩtaratara ya ũndũire tondu no tũrĩ ũthingu tũhunjagia thĩinĩ wa ũndũire na nĩ tũrĩ ũngai mũingĩ mũno tũhunjagia thĩinĩ wa ũndũire na irua rĩkoniĩ ũndũire metĩkĩre either tũnyitanĩre me rungu rwa kĩama kana magicokerie kĩama mũtaratara wa irua hau gwĩciria gacunjĩ karĩa magĩkaga atĩ maiganaga wakĩona wonjorie to ũkĩ mabĩba na ngugĩte irua ti event o maruithagia magatiganĩria even the process twambĩrĩirie na mwana ũcio nginya kũhe nyina kĩrĩra aciara mwana wa kahĩĩ hau nĩho irua rĩambagĩrĩria ndigũkĩheana ũcio mũno tũgacoka tũkamũtwarithia na mbere thutha the actual activity ya irua tũkamũtwarithia na mbere nginya harĩa egũkorwo akĩgoranĩra koguo nĩ mũtaratara mũraihu na ti mũtaratara mũhũthũ ũguo andũ arĩa mangĩoera kana ona ndagĩtarĩ ũngĩkora na kiriniki yake angĩciria aruithie na mwana akainũka nĩ tũrenda kũbacĩrĩra ciana citũ cia ihĩ mwana wa mũthuri ũyũ aruĩra kanitha-inĩ na mwana wa mũthuri ũyũ aruĩra athiĩ kũrĩ athuri a kĩama nĩ harĩ ngũrani ya kũruĩra mwana kĩrĩa kĩaruĩra kanitha-inĩ na gĩkĩ kĩaruĩra gũkũ kũrĩ athuri a kĩama he ngũrani nene mũno kĩmĩtugo na nginya kĩmĩikarĩre thutha-inĩ na nĩkĩo tũcokaga tũgacokanĩria ciana ciothe cia rũrĩrĩ iria ciraruire ta mwaka mũthiru mweri wa 8 the following year ĩrĩ umena mĩeri 8 kana 9 kuma marua tũtekwenda gũthutũkania kũrĩa aruĩire ta atĩ nĩ mwana wa rũrĩrĩ athuri nĩ atana
tukaruta indo citũ tukamatanahĩra tukamatindia tukamahe ndindia tumathaithagira ndegwa kana ciganona tukamahekĩrĩra marĩ othe na mwaka ũyũ ũngĩ nyingĩ mweri wa ĩnana tukamarũmĩrĩria tondũ tutikwenda ku assume kana gũtua ũyũ kũrĩa aruĩire nĩ arũngirwo kana agĩtarwo kũringana na mũtaratara wa ũndũire witũ tondũ tũtikiona kanitha-rĩ kana tarĩu kĩama-inĩ maruithagio nĩ ndagĩtarĩ magereire moko-inĩ ma kĩama athuri a kĩama arĩa mandagĩtarĩ arĩa ũgĩ wao nĩ ũrigitani nĩo mamaruithagia twanaigua maũndũ matarĩ mega mũno kanitha kũndũ fulani mararuithio nginya nĩ atumia nĩ mũgiro mũndũ mũka kuona kĩga kĩa mũndũrũme kana nĩ mwana wa kahigo tiga rĩrĩa arakĩmũrera kana kũmwĩka surgery mũtaratara-inĩ wa irua rĩu nĩ twendaga tukamacokerera na tukamanyita ta ciana citũ tondũ nĩ arũrĩrĩ nĩguo tũmakinyũkie makinya marĩa ithuĩ twakinyũkirie arĩa magereire moko-inĩ maitũ nĩguo makĩnina mĩaka 2-3 kanena magakorwo mwĩcirĩrie na mũtaratara na mũikarĩre nĩ ũmwe amwe matikĩrĩtĩkagĩrwo gũka gwitũ tondũ gũkĩrĩ o kanitha kwa mũtino ikĩhũraga kĩama no kĩama gĩtikĩrĩ bara na kanitha rĩrĩa mamagiria gũka harĩ ithuĩ nĩ tuonaga ciana icio cina ũtiganu nginya in future rĩrĩa makinyira handũ ha gũtua matua maigie career kana self esteem self awareness ukona ciana icio cina ũtiganu tondũ na athuri arĩa maikaraga na ciana kĩganda-inĩ nĩ professionals na athuri a kĩama maqualified na professionals tofauti na arĩa matarĩ akũrũ mũno nĩguo ciana ici ikona ta arĩa anake successful kamerirĩria no rĩu kũrĩa kũngĩ tũtiũĩ nĩ ngwenda he handũ wa gweta na ngwĩciria hihi hau kanitha no overlook kana no yuke yone ta gatarĩ ũndũ tondũ niĩ ngĩrĩ ndagĩtarĩ na ndĩ mũtumia rĩ na nĩ qualified na ndutaga wĩra ndĩ surgeon mũnene rĩ kana wĩ mũnjaru na kana rĩngĩ wĩ wa rũrĩrĩ rũngĩ na nĩ kanitha ĩgĩtabanĩtie kanitha ĩrĩa thomaga no ĩtabanĩtie ũhoro wa irua rĩa mwana wa kahĩrĩ wakĩnjĩra ndigathiĩ gwĩkĩruithia na nĩ part ya kwĩrutĩra wĩra ũcio harĩ kanitha mũndũ no merutĩre na njĩra nyingĩ tondũ ũtungata nĩ wa mĩthemba mĩingĩ o ta ũrĩa na ithuĩ tũkĩrĩ na erutĩri maikara nginya na ciana ici na gũcitara mũthenya na ũtukũ kũrĩ merutagĩra nginya na indo ciao cia mũhuko cia kũrĩo wĩrutĩri nĩ wa mĩthemba mĩingĩ no maũndũ mamwe nĩ mekwenda kũbacĩrĩrwo matikathahie ciana ici tũcoke harĩa kiugo thahu matigathahie ciana ici hau nĩ harikarikiru hanini na tondũ gũtikĩrĩ kũndũ gũtakĩrĩ runye rwakua rĩ hau tũtirĩ kĩarĩria tũrĩarĩria kũrĩa kũngĩ tondũ no tũcoke kũheo wĩra mũritũ mũno wa gũcoka gũtheria ciana icio ciana nĩ ciakĩrĩkia rĩu nĩ tũkiuga ihinda rĩrĩ nĩ cioka nĩ ciarua nĩ ciauma kũrĩa nĩ twagĩũka kũrĩa mĩciĩ-inĩ nginya twoka twagĩkũngũĩra nĩ icokaga kumwo thutha nĩ athuri na kĩrĩra ciana icio nĩ tũtĩkaga registration ya aciari ao nĩ ngugĩte nĩ tũmetaga seminar mweri wa 8 nĩ tũtĩkaga record ya matũra mao tũkamanyitithania na mĩaki ĩrĩa ĩ hakuhĩ na tũkamanyitithania na maciameni ma mĩaki nĩguo makoragwo magĩtwo kĩama-inĩ nĩ maimaga kĩganda-inĩ mena kĩrĩra kĩrikiru nginya makemenya mũhĩrĩga waku okorwo nĩ mũngarĩ ũkemenya angarĩ maikaraga atĩa koguo nao nĩ tũmatigaga mena thuti ya gũcoka harĩ athuri nĩ tũikaraga tũgĩathanaga na ithuĩ tũmethaga mũno makĩria tondũ tũkĩrĩ na record ya kũrĩa maraimĩte kana arĩa maramarehete nĩ tũmabuataga kĩũria kĩngĩ ingĩkorwo ndĩ nakĩo Irũngũ nĩ muonere waku wa ũhoro wa irua rĩa thikũ ici tondũ nĩ kũririkana mĩaka yarĩ ho rĩ ona kĩrĩra rĩngĩ kĩrĩa gĩokaga na ũrĩa irua rĩatabanagio mĩaka ĩmwe ya nahau gatene especially na kũrĩa icagi-inĩ rĩ ũkamwana agathiĩ akarua agacoka akarehwo akainũka mũciĩ anake arĩa mararuĩte mbere yake magoka kwambĩrĩria kũmũharas kũmũhũra rĩngĩ kũmuonia nginya ũhoro wa kũnyua thigara maũndũ macio na nĩ ngwĩciria ona athuri monire nĩ kũrahĩngĩcana kĩũria kĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrona rĩrĩ rĩa rĩu tarĩ rateithia tondũ hingo ũngĩonekire ũgĩcera
no warikia kurua ucoke ati ukorwo uroneke ugicera na mwana kamwana gataruite yakoragwo ihana tari mbara kuhurwo mbara njuru muno tondu no akiri na arata aria mwari nao mwaceraga murihi riu we no warua wi wiki ayangiri matigwo woneka ugicerana ni mbara yaonekaga thikũ ici nyonaga ona marikia kurua no wonaga hihi kundu kumwe no urona no maranyitana irua riri rina bata kana no mutaratara wa ugikuyu tondu no nginya mundu akirua agikinya miaka igana ona acio maranyitana na magacerana ihĩtu tie kuria mangikorwo maruire no aria magereire moko-ini ma thuri a kiama ni maheagwo mutaratara wa muikarire thutha wa kurua the do's and don'ts. Yes. Na ni ndikiru ti uhoro tungihota kwariria mitambo-ini tondu tutigukenda gwikundi aria nao no tukwenda kwihokwo ni aciari maturehere ciana niguo tweherie ciana icio urimu utumia no hi tondu maundu mau nimo mangituma mende gucokerera icera riaria marakoragwo nao koguo no njaririe horo wa ciana iria igereire moko-ini ma thuri a kiama tondu interestingly kuma riria kiama kiambiririe kuruithia ni twina madagitari maruire moko-ini ma thuri a kiama na ni riu ni atarani twina lecturers maruire moko-ini ma thuri a kiama koguo twina successful cases nyingi na ngerekano nyingi njega koguo ndemo ni kwaria horo wa aria mataruire moko-ini maitu emphasis yakwa na ni ingihota gukindira mikarire aria magereire moko-ini maitu ni tuonete mengerekano nene na maria nake mathiete ikiro njega na nene muturire-ini na magacoka nginya kiama-ini kuruta wira thengio twina muthuri gwitwo irungu wa kirere niwe twinake guku na turathi na mbere turorete maundu matiganite megie uhoro wigie irua ria mwana wa kahii tondu ihinda riri nirio riu nirikinyite no kugeria guthathaura hihi mundu kuringana na uria we ungikorwo gitaukirwo ni uhoro uyu wigie urathi na mbere wigie irua ria mwana wa kahii tuko tugicokereria ihinda ritari kuraya twina irungu wa kirere na nderungu geithia muno ni ngoni wa thuita ndamugeithia ajira murata waku muno ajira ngugeithia muno asante sana na gikorwo we ni ukwenda akwigwatira skiza tune thiini wa thimu yaku kirora batara gwika no gutuma demo gutuma kuri 23175 na gutuma ni free gutire kindu raregwo wona warikia gutuma ni ukwamukira ndumiriri kuma Safaricom ira ina ndeto makire tuma demo kuri 23175 na gutuma ni free. Kai magioka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. StarTimes inapeleka burudani yako level ya juu zaidi. Msimu huu recharge, upgrade na usherekee nasi. Lipia subscription yako kwa mwezi moja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi moja, ufurahie burudani tele msimu huu. Fungua channel zaidi, cartoon zaidi, sporti zaidi, movies zaidi, drama zaidi na reality zaidi. Lipia subscription yako ya DTH Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# kwa self service. Tupigie kupitia customer care number 0730710077. Recharge, upgrade na usherekee na wapendwa wako. Upo safarini? Furahia show zako popote wakati wowote na StarTimes on app. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa igĩrĩ
na ndagĩka 51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival 2.0. Mataha Festival Jumamothi mweri 8 Novemba, Kiambu Road, Paradise Gardens. Mambo itakuwa moto. Tony Young atoihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni atoihũrĩre mataha ma njogu, Kamoko Muigai wa Njoroge atoihũrĩre mataha ma miji, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ Nitram, DJ Mo atoihũrĩre mataha ma ndũma, nake DJ Joe Mfalme atukanie mix ya mataha mau mothe. Nĩ mweri 8 Novemba, Paradise Gardens, Kiambu Road. Gũra tigiti waku kũgerera *826*80#. Kayo kamuige ameme, kayo kamuige ameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM sesenito ameme, noko gatigagia ameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Oh yes, na tugicokereria mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi guku studio. Twina muthuri ugwitwo Irungu wa Kirere, na anwe turakirora maundu matiganite horo wigie season ino, turi horo wigie iru uria uragithie na mbere kundu gutiganite kuria gwathuria kiama ona mwena wa kanitha aria makioete uhoro ucio, na ndero ngugeithie ni muthuri uria twitaga muthama wa backyard. Ni murata wakwa. Ni ajira ngugeithie muno. Ni kuria mugutha. Ni wa mugutha. Hena tukirikiria hena kiuria ndireyuria kana hihi no hakorwo na njira undu ungiko kuheria turia nime uhoro-ini uyu, tondu riu angikorwo nie ni ngohota guthie okorwo ni cukuru private thie ngombere cukuru ya private ringi thiku icio 10 ndehe thukuru njoke njethe marigitari moke njitie andu mbeca mwana akiruithio na gicoke kiinuke. Reke njuge undu wothe mwega ndokiagaga buruka na buruka icio nicio urata turia nime no ciari ne oigenda kwariria angikorwo ni urenda mwana waku arungwo noke ugakenerera mwana waku thutha-ini murehere moko-ini mathuri akiama tondu ithuĩ ti biacara tuhuraga irua-ini, tondu na kiria irĩhi rĩrĩa marĩha kana gĩtuĩku tiga hihi irio mekuria na ndagĩtarĩ, indo ici ingĩ ciothe facilitations na ciumaga mihuko ya thuri ya kiama. Koguo hari kiama irua ria mwana wa kahiti biacara. No oguo ndakiuga undu wothe ungioneka ni uratuika successful no wendaga kuonwo ni andu aingi. Gutigokiaga broker, gutigokiaga turia nime ciuhirira itingikiaga. No riu wira wa kiama ni wa utungata na uruithia ni utungata umwe wa goro muno. Na niyo yari celebration kana thigũkũ iria nene muno thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu. Riu haha ikiumĩri ikiuma tondu transition iyo kana irungo riu ria kinyaga ituĩka riu riari ituĩka inene muno na ria bata muno na ya kugacira, tondu hau na mamba kira gikiro kimwe riu gia kwihokeka nginya guthie ita mathira ruriri na niho nyingi mwanake akiambagiriria utonga wake. Koguo ni undu wa kwirahira muno he muciari ndugatwarire mwana waku moko matangihokekeka. Na kiama ni gigukinyirika tondu kiama ni registered nginya ni kioikaine ni thirikari na ni kiri mitaratara. Reke riu ni makiuma ni marua na ni mauma. Horo wigi ithemba ni urehete njukaniririo naguo muno tondu riu yahanire tari harambe na riria uraigua mundu ni aragwitira ithemba ni umenyaga no nginya githio gakithe muthembere na ndungigithie moko matheri. Horo wigi ithemba na tondu na atumia no urakora message guku thimu-ini mutumia agigutira ithemba ria murio hau naho atia riu na message itumitwo nginya matari mararua ni masekiete date tikana riane na kwa mundu date ni already ndungiaga andu 5 kana 10 magutumire ukwira ugoka ithemba ria kimwana giakwa. Ni wega gukungwira na gukenerera mwanake ucio, na hau niho utonga wa mwanake mwanake riu kiugo mwanake kiugaga mwanake hau niho utonga wake wambagiriria tondu athembagirwo mbere ni mama we tondu niwe wamuheire irua. Tani ndaheirwo irua ni mayanko Mwangi wa Kungu kuria Kangari na ndamugeithia ni mungari wa mbare ya Bote.
koguo cio nĩ wa mbere gũthembera nĩguo tonga wakwa ndĩta mwanake wambĩrĩrie nĩ wega gũkũngũĩra no gũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara gũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara na kĩrĩra akĩheo rĩu gĩa themithũ ũtonyi ndũrĩ ũrathira wa mwanake ũcio koguo nĩ wega gũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara still nĩ wega gũgĩkũngũĩra no ti gũkĩmĩtua nyingĩ harambĩ niguo riu kĩũria hau niho kĩrokĩra riu kĩa rĩrĩ gĩũka ithemba rĩrĩ wanjĩtĩra rĩ bataire kuoha gatume kana kĩheo rĩu kana mbeca ngorwo atĩ kĩndũ kĩa mbere ndagĩũka nĩ mbahaca ndĩrona ũrĩa mũtirithanĩtie na bamĩrĩ ĩyo kuma rĩrĩa mwamenyanire rĩ mũgĩkorwo mũkĩrerete ciana icio hamwe rĩ ona nĩ ũrerahĩra mwana ũcio nĩ gĩkĩro kĩrĩa Ngai amũkinyia koguo hau itua nĩ rĩaku no rĩu angĩkorwo mwamenyanĩire bypass December rĩ rĩu niĩ nĩ thiĩ ngarie nyinũke na mũkĩhoe hamwe thank you ũhoro wĩgiĩ irua ũhanĩte rĩu nginya mwana akĩigua atĩ kana ona mũciari akĩigua kwĩna ũhoro wa irua mũriũ nĩ arathiĩ kũrua ũkahana nĩ ũgĩte goro mũno hau naho atĩa mũtũrĩre guo nĩ ũkĩgĩte goro mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte nginya thogora wa betũrũ thogora wa irio ona thogora wa gĩthomo gĩthomo ũrĩa tũrarĩha tiguo gĩkĩrakĩrĩhagwo mĩaka ĩngĩ koguo adjustment ĩyo nini no ĩgĩkorwo ĩho kana ĩ necessary kũringana na ngarama ĩkĩrĩ igũrũ hanini no ti gũkĩhũthĩra irua ta biacara njiguaga gwĩ kũndũ no ndiũĩ nĩkũ ũrĩrĩhagio na 100,000 rĩu hau ndingĩhota kũheana kĩhoto no ithuĩ athuri a kĩama tũrĩhagia mbeca iria ndagĩtarĩ ekũkĩheo facilitation tondũ nĩ egũkĩhũthĩra tigiti na maguta kana betũrũ ciana icio cikũrĩa na ithuĩ tũgacoka mũhuko tũkamongerera nĩ ũkũigua mũthuri fulani nĩ arehe ngũnia ĩmwe ya kĩna mũthuri fulani nĩ aheana nyama rĩu koguo tũbacagĩrĩra mũciari tondũ na ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩna athuri atana mekũnyitĩrĩra irua rĩu rĩkagacĩra thank you ndona harĩa mathaa matũkinyia rĩ reke ngũhe kamweke gaka nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ ndĩramenya no tũrĩcoka gũcemania na kũrĩa tũmenyere tũkĩnyihagia hwaĩ no nyende gũkũhe kanya ũkĩgeithie athuri erĩ na ona no ũgĩtwĩre hihi athuri a kĩama gũkũ rĩu kũrĩa hihi mabangĩte igongona rĩrĩ ngeithie maitũ koreta Wairimũ mwarimũ retired mararĩa pension yake ndarĩ na ũru arĩa tũciaranĩirwo nao Tom nĩ ũmũĩ my sister Wanjirũ my brother Hilary ciana citũ handũ hothe cirĩ mũtumia wakwa Nduta ciana ciakwa Kariũki Koreta Waigwe Njeri nĩnjũĩ manjetereirie ũguo njoke rĩu rĩkĩmakinyĩrie na ngeithi ciaku athuri a kĩama wothe mwaki wakwa nĩ wa Rwesambu Cultural Center ni chairman wa itĩri rĩa Rwesambu tugakorwo harĩa Thika Road Primary School iriganĩtie na NYS National Youth Service opposite Utari Hotel. Twina seminar ya aciari Jume no Saturday no mweri 8 tukambĩrĩria thaa 3 aciari ti ciana koguo aciari no moke no moka nginya na cũcũ kana na guka wao tondũ ciana ici imwe nĩ citigagĩrwo nginya maguka mao kana macũcũ mao rĩngĩ na rĩngĩ gĩcagi aciari nĩ magoka tene twambanĩrĩrie thaa 3 Ngai nĩ ngũtũkũheaga tũhe rĩera rĩega na nĩ tũgakĩarangia hĩndĩ ĩyo na noho cukuru ĩyo no kuo tũgakorwo tũkĩruithĩria ciana cikaingĩra mweri 14 cicoke cigraduate mweri 23 no details icio ciothe nĩ tũgakĩaria na aciari Saturday no makinye tene makinye thaa 3 no heane namba ciakwa no heane ngwenda kũrete kana mũrarĩhia ta kana ĩyo mũndũ ahũre thimũ ũrie nĩ tũbacĩrĩire mũciari nĩ agoka nĩ tũkaarĩria aya kĩheane namba namba ciakwa njĩtagwo Irũngũ wa Kariũki nĩ niĩ munaga thoitĩri rĩu namba yakwa nĩ 07 2 2 7 1 1 9 9 2 kana 0722 711 992
mutigakihore ndi jamu ni mukireke nginya muciĩ. Aya, thank you muno bwana Irungu. Na ni ndacokia ngatho. Ndakena na ni undu wa uyu kona ukigetheria hihi maundu meri ndiramenya hario mundu waku ukirwo ni kaundu. Na ndi available rĩrĩa rĩngĩ mũngĩkĩbatara. Thank you Muthoni, thank you Kata, thank you DJ. Na ngeithie Man Simon nake ni angeithagia. Na ngeithie njĩra wacira wa kĩbũyũ mũthĩ ni ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Mũrata wakwa nĩ ndamũgeithia ro nake. Thank you. Na thuri othe akĩama ndamũgeithia na magagĩũka tũtindanie seminar. Asante. Thank you so much. Joshua Etago